ndakwira uikare hau we urenda person tondu kwina athuri 50 manyititwo ni Joyce wa Mugambi magathambio magakumuthwo Eunice wa Rodiani ni ukuona mbica we uikare hau uguo ukirораgira na nigetha tuone wa ati ona ngikorwo ruriri rwitu ni tuoruhire muno tukienda ndari tugikorwo tukiuragana na wiru muingiri kuri andu mbeu Ngai atigitie yatha ya kunyitirira andu na njira nene muno tugakiona kuri na mutumia witagwo Joyce wa Mugambi na ne wa Wells of Hope Vocational Center akanyita athuri agikuyu na athuri angi makiria ma 50 mathirite ni undu wa njohi na bangi na dawa cia kurevia atekuheo ona nduru ni mundu akamanyita akamatwara handu magathambio magathondekwo magathera makagira na riu meharirie gukorwo makiumagara nanja mambiririe miturire yao na hau niho andu mekuonera athuri no mbere ndayo na matana kioyo ri ni tukwenda kumena Joyce wa Mugambi ri uhoro cio na ngoro yo njege iyo ya guteithiriria andu ya mumire ku Joyce. Yes. Uhoro wa Mugambi ni mwega biyo. Ni Mugambi ndai na uru ni mwega. Ndiretikie kameme-ini. Niguo. Na Mugambi akuigite wega reke ngwire. No kuheni urahenia. Niguo. Mugambi ri. Mugambi ni ithogora wa mutumia. Niguo. Niguo. Na ndirokiona ungiona mutumia mukenu na mucii ni kwega. Mucii ni kwega. Niguo. Mugambi ni mutongoria wa bata. Wow. Na agatigirira ati ni akuhe rutha wa kunyitirira athuri angi maragwa. Muno tondu niwe greatest counselor niwe ufundithitie nginyanagia na hau Ngai nake akatuika wa kuhuthira. Ndukigeithania haha Joyce. Ni ngwenda kugeithia we muthikiriria wa Kameme TV karibu sana twariririe ndeto cia athuri makiria twarie thogora wa athuri na gitumi kiria gitumaga athuri makorwo mari target ya mucukani niguo. Wells of Hope Vocational Center ni ndu Wells of Hope Vocational Center yambiririe reke njuge kiambiriria ni gwitwo ndetirwo ni Ngai nderirwo na githungu my generation is finished rise up and salvage the remaining statement hiyo igikarika ni ndonete arume manyuite njohi makagwa ni kiroto-ini kiroto-ini ni ndonete mathanduku uri andu mandu akuo no igwa ndero my generation ni finished koguo rise up salvage the remaining hiyo the year 2010 ukira uhonokie aria matigarite riu ndikoretwo irugendo ruhuthu ni rugendo rwandwarire nginya ngorwo ni toro kenjuge ihinda ria mbere ndorio ni toro thiku 5 itegukoma ona hanini thiku ya gatano ndatwarirwo thibitari itekweigua ni tondu ndafindagwo utuku ni Ngai ngionio thogora wa mundurume na Ngai akinyonia ati mundurume niwe original image yake no ria amumbire no ria mucukani atagetire kumunina uguo ngicoka riu kuingirira ndaingirire with a full force. Tareke ngurie tiriri wa Mugambi thutha wa kiroto kiu ri wataukirwo niki? Ndataukirwo ni haraka ni tondu kahinda ka miaka 15 thutha ucio ni ndathiururukaga mathukuru ngiaragia ndeto ya spams na ngiugaga ngiaragia githomo ndahapenire kiambiriria kia ndeto ino yothe ni ati ndacuthiriirie ciana cigithie thukuru ngona aikoro mainukaga twahinga cukuru magoka magicenjagia report form iria megutwarira aciari yao aikoro mundu ena D+ ukona ni ekira kanyamu iguru niguo itwike B+ ndakae kurio ni muciari wake ngicuthiriria ciana icio ndarora thiini wao ngiona matiramenya gitumi kia ituma mathie thukuru na ngiigua ngianjia gwiciria hindi u ni tene ndietetwo ndeto ya mundurume ngianjia kwiyuria ingihota atia kumenyithia ciana ati githomo ni kiao ti gia aciari aciari ni kumathomithia mamathomithagia tondu ni mahetwo responsibility yo ni Ngai na ngigia na undu wa topic ndutanaga the origin of education and the importance of knowledge ati kiambiriria gia githomo niguo mwana atigage guthie thukuru agecia ni nyina kana ni ithe arathomera ati wahituka ati no nginya wa appreciate na everything oikari okimenyaga kuhituka ni personal responsibility na kugwa ni personal responsibility riu ndakimeraga atiriri damajire kumo kiambiriria niguo mundu understand akiuga kia Ngai hara kiuga ati Hosea 4:6 andu akwa ni marora ni kwaga umenyo na ni tondu ni magite umenyo ona nie ni ngumarega
ni tondu ni watho mugithoma hau ni kuona ati guthoma ni watho because going to school is law oguo mundu tari muthomu agi ni gukorwo ari kamiti kana rangata but like na andu meciria ati still ati andu matinyitagwo tondu tutire na prisons ta icio no ngwenda gukwira Wangeci ati mundu akoragwo na aturaga ari mental prison ati Ngai ndari na mubango andu marutage maundu manyuari. For example, de munini ndakuaga mai na mugongo na ndagacoka ngagira go kilomita ta mugwanja na mugongo, but the same time gisacrifice aga ngithie thukuru hinda ndathomire ri ndahuthirire hakiri ciakwa ndiacokire gutaha mai na mugongo ngiriha praba uria nake wari thukuru akindehere mai kuma rui akimekira thiini wa nyumba riu ndabatara ni mai ndigiraga na mutungira ndagiraga tene manually ndabatara ni kuruga ndigiraga go 7 kilometers riu ndamerehire githomo gikituma ndihe nake mundu uria wokire na ngasi uwo ithuothe we ni ubatie na ni ni ngubatie no ndinda gukuhuthira physically ndinda gukuhuthira mentally niguo no nyende kumenya atiriri wa Mugambi haha riu tuingira uhoro wa thuri aya woire ri tambo twire atiriri niki gitumaga Ngoma ahurane na muthuri Ngoma ahuranaga na muthuri tondu wa riri au na niho nguthiaga ati Jeremiah 1:1-5 kiugo gikiraiga mbere no tanagia nda ya nyukwa ni ndagucagurite ni ndagutumite na ni ndakwamurite niguo mwana agie nda ya nyina abataraga mundurume na mutumia mutumia arekagia itumbi rimwe mundurume arekagia over 10 million sperms in their sexual intercourse. The over 10 million sperms ni mbegu cia karia uguo 50,000 lawyers 100,000 engineers 100,000 doctors undu tocio na doctors umatiganite like pediatrician gyno neurosurgeons icio ciothe kutoka engineering kwina civil engineering kwina electrical maundu macio mothe mbegu yothe irekagio ni mundurume ni mbegu ekuite potential ya particular career na si over 10 million nikio kiugo kia Ngai kiriga ni ndagucagurite uka pick Ngai aka pick imwe the rest exactly the rest sigaikio ino imwe ikafatalize itumbi na riu ona fatalize itumbi mbegu ino ya mundurume niyo iciaraga embryo uria ungioya mbegu ya bebe for example umihande thiini wa mugunda mbegu ikaruta mumera mumera uthutha wa mieri 6 ikaruta bebe uhandire mbegu ya bebe yakura ta muti wa bebe yacoka yatuika product ya bebe riu that mundurume ni ahanda kuri mutumia mbegu iyo ni eciaraga embryo ni eciaraga mwana niguo uguo wira wa mutumia no gukua riu hau no hakwire atiriri mundurume niwe mwene population en ocio riu niguo thogora wa mundurume niwe onditamainaga kana ni professors meguciarwo kana ni aici kana ni rurire rukurugama kana ni rukugwa tatiga nyambe ngwire hau gutire mundu uciaragwo ari muici hau iyo ni topic ingi ya haria mutumia ingagirira no haria ingiuga ni atiriri no mutumia ni akua mwana mieri 9 amuciara ri mwana ucio to mwana ti to kahii gaciarwo to kairetu gaciarwo ni neurosurgeon waciarwo ni pediatrician waciarwo ni engineer waciarwo ni lawyer waciarwo ni Wangeci waciarwo journalist ni wa Mugambi waciarwo mundu tocio ni career mwana ucio ni career yaciarwo ni career yaciarwo na career yo kumanagia na hau nyina na ithe mage ni kunyitanira makona product ya sperm tondu ndungiciarwo ndungihanda mbegu ya bebe harvest mbegu haya harvest boco tukiatiriri wa Mugambi niki riu rugendo rwaku rwa guteithiriria athurire rwambiriiria very good hau naho hathiri atiriri still ngimenyithio ni Ngai undu ungi na haha niho very important na niho hau atumire Exodus 20 kiugo gikaiga atiriri ati ni ndamurutire bururi wa Kombo
na hinya wakwa nwanyita acoka bas twika igatiriri mutikana thondekere muhianano no riku kana muhianira wa kindu o giothe gikuri iguru kana giguku thi mutikana cina mire kana mucihoe ni gukorwo ni Jehova Ngai waku ndi Ngai we uiru umenye atiriri Ngai ombire mundurume na ndoro amumbari mundurume ucio ndokirire no hindi amuitiririe mihumu hindi yo niguo mundurume okiri na akiuga atiriri ni human being mihumu iyo yaitirirwo ri ha Exodus 20 kuma verse 1 Ngai aheanite CV yake akiga number 1 akiga uria ari hinya nona physical strength iyo wonaga mundurume ari nayo yumanite na kuri Ngai thuru mihumu ukioya thuri ndoya thuri ri muthuri wa maruta ka ndamata bojinta terere hinya uyu niguo uringagwo ni njohi hau no ngenda kuga ati hinya uyu wa hinya uyu na mwitio wa kwendukana thondeke kindu tanie no wanyita na oiru ucio nicio cifoma igo ya mundurume igo eyo niyo eringagwo ni njohi mundurume akagwa na ni Proverbs 31 ndigutinda ngi explain mundurume agwa no wina source ya kumenya maundu ma mothe maimire ku na gitumi kia mundurume aringo ngakwira atiriri igo iyo niyo muthingi riu as we speak Ngai araiga atiriri wa mugambi njokeria muthingi wa ruriri njokeria muthingi mundurume agwagwo niki ndakwa igo just a moment igo iyo niyo iringagwo ni njohi ugicuthira mundurume utanyua njohi for example tuge ni muhunjia ni pass haria bereri physical strength yake ni intact na maundu make mothe ni intact na muci wake ni intact family yake ni intact de no the moment mundu ucio atigana na maundu macio mothe aigira njohi-ini ta mucuthiririo akoragwo ari weak ona akoragwo ari less than a woman hau no harakaragia mo ukioya jukumu wina athuri igana thaa ici ndina 52 wow na what I did ni ati ndetanire kuria haria kwambira gitana excuse me gitana ndambire ngigura mugunda tondu miaka iyo yothe ri umenye Ngai ni athia kinyonagia atiriri tu noguo ungika mundurume acokie igo tondu wira wakwa ni gucokia igo niguo mundurume yo atamani mutumia wame umenye ni atu hena age bracket iria ndiroya less than 25 years na makendimera ati tutiramarihia oro na ndururu arumeso maranywa njohi na makanywa drugs tutirama na ni full boarding mararia na makanyua na tondu ni gwitwo ri riu ndacoka appeal kuri andu moke mandeithe tondu vision etagwo mundu umwe no aya ukoretwo umanyitiriire we wika athuri 50 wa marutire ku ndathire kwa ndetanire mucemanio munene muno njitanite huthirite ma pastors ndahuthira ma pastors tukigomania athuri ndendaga kumera tungana hau niho ndathire ngimaruta lesson iyo ari ni uramamenya haria ni hau ni hareke tukorwo tugicokererio mbica iyo nigetha ukorwo gitwira atiriri ku icio ni imwe cia mbica iria athuri acio aria wakorirwo na Ngai amwe muoyo akurathime muno tondu reke ngwire ruriri rwitu rugikona mundu tawe ni uikaraga reke tukorwo tugikirirwo mbica icio na nigetha tukorwo tukiona mbica icio cia athuri acio 50 manyititwo ni wa mugambi acio ni hindi yo wa moya kana riu hindi yo ni hindi ni maingira oro uguo wa mbere njuge andu aya makingira muthenya wa mbere mari ari ufiu ona amwe manjiria ati matineirie gathigara hau gate-ini magitinia riu aya I know aya mari 25 na cia ngini kuongereka mongererekete maikaranga magicoka tondu kwina nginya irathi guku ni akiri guthoma marathoma ndu marathoma electrical na plumbing na agriculture no ndirenda njugo ndina ciothe nginya mechanical ngoro ndina kenjuge mithemba yothe ya these technical courses niguo ni tondu wa kufeed hakiri atwareheirwo nia twathondekire mucemanio munene muno na ma pastors na haria kuria kwambira twona twathondeka mucemanio ucio ngicoka ngithie ngimariria thogora wao na ngwire ngiaria ni tondu wao na ngimera njohi ino munyuite niyo eringite undurume wanyu eringite muthingi waku wa bururi gitumi kia mutigane na mutumia waku ni tondu hinda mutumia atuire gwaka nyumba yake akorire gutire muthingi o akaihiga rikagwa o akaihiga rikamomoka ri mutumia ona gutire muthingi mutumia agitiganiria agigutiga tondu ri muthingi hati handu mutumia angiaka riu aria niyo riu ningi
riu aya riu ni kurikia mararikia ala riu mahanire o oguo tho ndenda airetu tane marore anake acio aingi ao makire na na mbica ĩno no tũhote gũkorwo tũkĩmĩona screen-inĩ yothe ndiũĩ kamba director witũ no akorwo agĩtwĩkĩrĩra mbica ĩyo ya thuri acio oguo nĩ andũ aingi ao matina na mena mĩaka 50 magũrĩire nginya thuti ni to nderio nĩ ngai atĩ nao makĩgraduate makĩrĩkĩrĩria tondũ aici na kũrĩkĩria mararĩkia makĩinũka kĩndũ mweri 8 o December no mweri 24th airetu na nĩ njũĩ nĩ mũrenda andũ tafadhali aya nĩo airetu tafadhali mũhũre thimũ ndĩmahe thimũ ya mekũhũra nĩguo moke mweri 24 airetu for your information aya mena yellow aya nĩ September matiri mararĩ ũkwo biũ aya mena yellow rĩu arĩa marĩũkĩtwo kabisa na mena hinya wa mwĩrĩ so thirĩria tai thuti ĩyo ũrona thuti ĩyo ĩronania leadership thuti nayo tai ĩronania authority ũguo koguo na sati ĩronania thayũ na still marĩ hau kũrĩ na arĩa marĩ na atumia magĩthiĩ riu ndenda kumera atiriri athuri aya matitariĩ ũrĩa matariĩ hĩndĩ ya warĩ nake ũguo mũtumia ũyũ wona mũthuri waku harĩa mweri 24 ũgoka twaranĩrie turonaga no mũcokanwo ĩni ciana ciaku ciatige kũrerwo nĩ mũtumia arĩ wiki irerwo ningĩ ta cũthiri tũhĩ twarerwo nĩ atumia marĩ wiki tondũ arũme nĩ maremirwo nĩ wĩra wauga maũndũ merĩ mweri 24 mweri 24 airetu moke airetu matarĩ andũ moke tuthondeke bũrũri tuthondeke family mweri 24 December mweri 24 Christmas answer 24 November maroka ha maroka to the center niguo mone mwanake wao muthuri wake athondekeirwo ku na wangeci ni wega menyithie andũ othe ndihũthĩrĩte ndawa na wambie menye ino ni ndeto itarĩ na experience ũguo ndĩraikinyũkia ikinya ngĩrutagwo nĩ Ngai mumahũthagĩra kĩ mathondekagwo na kĩ okay what happens ni atĩ na nĩ taru kiumia kĩa mbere matiahotaga kũrĩa tondũ ona ndamakaga mũno twaranagia na mũthuri wakwa tũkorania Ngai nĩkĩ kĩragiria marĩ and like nĩ twagithie ha tukimoria nĩkĩ mũraremwo nĩ kũrĩa makiuga atĩ tondũ mara maitũ nĩ manyitanĩte rĩu like alafu ningĩ still ũmenye twĩna thĩna wa mbeca you know like tũrathiĩ na mũthuri tuka discuss tũgwĩka atĩa twĩna kenjuge okay you know nĩ gwathĩka njathĩkĩire Ngai rĩu koguo no nginya tũgĩethaga Ngai rĩu satat now by kiumia gĩa gatatũ marĩaga ta mũthwa tondũ irio nĩ cicokagia igo na kwĩmenya nĩ gũcokagia igo na tondũ ndĩ gifted wangeci igĩtwo conference ya arũme niĩ ndikũbatara gũthiĩ na ibuku no kũrũgama na gwaria mathaa merĩ no mandinirie o toguo ũrageria kũndinia ngoragwo ndĩ na overflow ya kwaria thogora wa arũme rĩu nao nginyanagia na hau rĩrĩa ndamarĩirie ndona nĩ makam to themselves rũgama ndamarĩria ndigwĩcia kwĩ mũndũrũme ũtarĩrire ngĩmera njohi ĩno nĩyo yaringire ũndũrũme waku na nikio na yaringa ũndũrũme yaringire mũthingi waku nikio gĩatũmire mũtumia aremwo nĩ gwaka mũrĩ nake mũtumia akiumĩria agĩthiĩ rĩu ũngĩtĩkĩra tũmũcokie back igo tondũ ndĩna knowledge yoguo ũrĩa igo ĩcokaga na ndakwĩra na ũkũmaka mũtumia nĩ wokerehe na rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ wa Mũgambi tondũ nĩ ũkũreherwo athuri aingĩ rĩ ũkũndiru na ũkũhota atĩa tondũ rĩu bũrũri wothe nĩ ũgũka kwanyu rĩu bũrũri no nginya ũndeithie ona thirikari no nginya ingĩrĩre tondũ afu ningĩ what I have seen nĩ wega njĩre Kenyans tũrĩ pua mũno na kũruta ciringi tũnengere andũ tũrĩ pua na ngĩcũthia mabũrũri marĩa mangĩ marĩa developed wahota gũcũthĩrĩria wone mabũrũri macio ona matiendete Ngai ona matibũthaga kana kũrĩ Ngai ona matinagio teithio kĩrĩa mũcara-inĩ that is it such that now mabũrũri macio matongaga nĩ kũheana unfortunately Kenyans tũrĩ problem ya kũheana rĩu niĩ ũmenye rĩu hangĩrĩtwo tũgathĩkĩra Ngai ona no wĩyũrie tarĩu like twakakinya handũ tukaiguithania na mũthuri wakwa atĩ wĩra ũyũ nĩ tũkũruta kenjuge mũthuri wakwa nĩ endete Ngai mũno na ndangĩenda gũkararia Ngai koguo rĩu twethĩkĩte ona tũtekũhota rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩra athuri acio maraikarire kahinda kaigana atĩa kuma April mweri 3 April April, May, June, July, August, September mĩeri mũgwanja
mumaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tumaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona nĩ njũĩ nĩ mara watch ũrĩa ngĩa nĩguo enyewe nĩ mara watch right now nĩ ndaiga maheo ka opportunity mathikĩrĩrie rĩu nĩguo kwanja mũno tondũ ndatua twarĩkia service makanyita nguo madam nĩ watũreheria ahiki toro marathiĩ mweri nyanya wa December family ciao nĩ ciũkaga nĩ mokaga amanyina na maithe kwĩna mweri ngĩ na matirĩ families na that is like gũtirĩ matirĩ aciari ukamarekereria mathikũri wacio nao sa ona ndĩramarekereria ĩno no nyanjage kwanĩrĩra mũno but like hena kaũndũ njũĩ mareka thutha ũyũ nĩ ngũmatwara attachment kũndũ rĩu ona mathiĩ attachment mambe umagie na experience tondũ hena kĩgeranio kĩmwe gĩtigarĩte hena twĩregistĩte na Anita ũguo tarĩke njuge atĩrĩrĩ kwĩ hihi cases cingĩenda kĩrĩa he mũndũ ũrokire wa Nakada let me say aroka aramaka aranjũria wa Mugambi ndũhũthĩrĩte ndawa ndihũthĩrĩte ndawa na ti tondũ ndingĩahũthĩrire nĩ tondũ ndiarĩ na mbeca cia kũgũra but like it has proved to be successful without drugs ũguo ndirabatara chemical thondeke arũme aya marabatara kũmĩkĩrwo sense rĩu mũndũrũme ũmwe nĩ anjĩrire atĩ gatagatĩ-inĩ karĩa angĩ madam tiga kũmaka nĩ ithuĩ ndamoria atĩ nĩkĩ kĩagiririe mũrware gũtiga njohi oro rĩmwe gũtiga drugs oro rĩmwe manjĩrire what you did nĩ atĩ twokagĩra kĩroko hakiri citũ ciĩcirĩte kũrĩa tũrathiĩ in this case gũthiĩ kũnyua njohi ona rĩu ũmũthĩ tũkagĩra tũgakora wĩna thigonji ugacoka hena gacai tukarĩa thigonji tukanyua gacai hakiri citũ ũgĩtũcokia kĩrathi kĩa twarĩ hĩndĩ twarĩ primary kana secondary twecirie twathiĩ gwĩka mathabu hakiri citũ cigatuĩka stressed nĩ cai ũranyua na wĩ stressed already ũgĩthiĩ gũtũngana na mwarimũ wa electrical kanjĩra atĩrĩrĩ maingĩra rĩ mũthenya wao ũkoragwo hana atĩa okay maingĩra okay reke njuge nĩ makoma na maikomaga wega ona makoma kĩroko mokagĩra makajua cai na kĩndũ gĩa kũrĩa makaingĩra kĩrathi magathoma lessons cia electrical arutani matikĩ divide electrical is a big course wa wethire nginya arutani ndikĩrĩ na arutani na makĩnjĩra atĩ kĩrĩa gĩatũmire mahone nĩ mindset wacenjia meciria from alcohol wa matwara kĩrathi wacoka wa mera ona gũthoma gũkũ nĩ gũkũmonera mawĩra that excitement ĩgĩtũma mariganĩrwo nĩ manyuaga njohi gũtingĩaga kamwe kana twĩrĩ rĩngĩ twa disappear tugacoka no hena gũkĩrĩ na counselor nĩ ekũmarĩria kĩrĩa wamekĩrire nĩ hope ĩni gĩkeno kĩu gĩkĩmaruta njohi-inĩ piũ meciria marĩa marĩ njohi-inĩ magĩcenjio magĩtwarwo kĩrathi na tondũ kĩrathi mathomo marathoma ti mahũthũ wa ngeci ũguo nĩ ũra capture the depth ya meciria macio ũkagĩra potential ĩrĩa yarekirio na mbegũ na so thĩrĩ nĩ mũndũrũme ũkagĩra potential ĩrĩa yahinyĩrĩirio ĩkĩaga kumĩra rĩu ĩkoimĩra tarĩu kũhĩtũka gwa stage 3 reke ngwĩre gwakenirie andũ acio othe tondũ makĩhĩtũkire marĩ 41 hĩndĩ tondũ marĩ 41 mahĩtũkire excuse me magũirio atatũ tu electrical na plumbing rĩu rĩ tareke njũrie atĩrĩrĩ wa Mugambi ndĩkũ graduate maka graduate okay maka graduate April tondũ right now marathi attachment mambere meke maũndũ macio practical magacoka April for your information ndĩramerire girlfriend ya cigũka right now mũndũ ambe acũthĩrĩria no mwĩtanie namba no ndũkambe gwĩcommit tondũ kũrĩ na angĩ magoka kĩambĩrĩria kĩa April na acio magĩikara rĩu thikũ ithatũ na onaya mekwo nĩ tũkamera April mweri cigana na mũgoka rĩu hau thikũ ici ithatũ plus this one day mũndũ nĩ akahota gũkorwo atuĩte itua ũmenye mũirĩtu oka akĩendaga na mwanake ũu nĩ arenda ũguo erĩ nĩ marenda na gũtirĩ ũraboci ũrĩa ũngĩ mũthenya ũcio nĩ kwenda wĩte andũ a mohoro nĩgetha muone ũhoro ũcio mũnene rĩu rĩ o tũgĩthiaga na mbere wa Mugambi nĩ wĩkĩte wĩra mwega na Ngai wa muoyo arokũrathima mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra thikũ ici andũ magĩire ũiru ona neighbor yaku ahũtaga wĩ hau na akararĩra na ciana ciake na ndũngĩmũhe nginya gĩa kũrĩa kaba ũteithio dustbin-inĩ na ndũkahe neighbor no we woete andũ ũkamaiga magathoma Ngai wa muoyo akũrathime rĩu rĩ ũrenda gũteithĩrĩrio naki
reke njuge first of all ingĩenda andũ ta mangĩhũrĩra thimũ moke tũnyitane tondũ ndikwe nĩ ngwenda gũthikwo project ino nĩ nene mũno na nĩ ngwenda kwehera okay he athuri approachite Kikuyu Council of Elders na nĩ tũrageria kũnyitana hamwe but no nyende tuongerere andũ aingĩ nĩguo like tukahota ku approach andũ aingĩ kuna mũndũ rĩngĩ wĩ thirikari-inĩ nĩ ekũhota kũmenya mbeca ici no citeithie handũ hana mbeca ici no citeithie handũ hana tutige gũikara tene na mũthuri wakwa twehere tondũ ona UNEP yanjire nĩ mũndũ ũmwe ona kambuni ingĩ ciothe ciambĩrĩirie nĩ mũndũ every long journey starts with a step ĩno ti wa Mugambi na ti ya family ya Mugambi ĩno nĩ ya bũrũri wa Kenya mũke tũteithanie tareke ndĩgĩkwĩre Wangeci korwo no tũrute andũ a mĩaka 25 mitaro othe tuma empower for your information hari hau niho itekwendaga kuga no ndaigua ndaringĩrĩrio kuga hari kambuni ya nja wa bũrũri ĩnjĩtĩte ĩrenjĩtia arũme 500 paia in this case andũ aya nĩ mekuona mawĩra automatically yu matigũikara matarĩ mawĩra na nĩkĩo ndĩgatĩrĩ nĩkei tũnyitanĩre tondũ ona twahota kumaruta othe mĩtaro wa mbere twa enhance security thĩinĩ wa bũrũri tondũ mũndũ ndangĩciara kahĩĩ na aciare kairĩtu aikare thĩ na arũme arĩa angĩ meciria megũthiĩ kũrĩa na of course priority yaku nĩ aya ũthondekete priority ya gutwara andu acio na nja ni ayo of course ni aya nikio ndenda meke maundu ma practical niguo mathie interview matikanago kuri tukirekereria nigetha tukorwo tuthi break ni tugucokereria nigetha tuwe thimu na ndumiriri ri no nyende kumenya atiriri ura approach makambuni wina thina wa attachment kana ndenda thina wa attachment ndukire andu aria mena makambuni ni kurenda aikorwo uri na miako wina mwako joera aya plumbers na matinge kuiya tondu undu uria ndimarutite ni integrity na joera andu aya electrical tareke ndamba ndimahe ndamba ndikae kuriganirwo ya vocational center mundu ucio ndimuhaririirie na gukweretha wega na ningi ndakinya ni nguoya maritwa maku na niguo hote gukufuata tafadhali hey opportunity ya attachment ya andu na mumahe kanyamu kanini niguo matike encouraged 0729 iyo niyo ya office 0729 796 822 0729 796 822 airetu marenda adu ni the same number kambuni irenda attachment ni the same number na wahoya uteithiririo na attachment muno ingenda mathi attachment mari ukaga ku mari inukaga ku mathi ku ni mekwibanga no aya ni andu agima ku ndikwamba gwiciria right now ndia tumahete uikaro ni mokirite muno ni ndirenda mbeca na ndirenda tools cia electrical na plumbing na masonry next year no nyende tunginyitana na andu aingi tuoe andu ta ta igana arume ta igana no nyende Wangeci institution ino reke njire andu ni tucorithitie mucoro uguo ni njore na no ya accommodate andu 1500 tuhotithie kei twake institution ino tukahakura arume kuma central tukamathomithia othe na uria ngumathomithia ni tukumathomithia ndina idea ciothe wow turathi na mbere na kwaraniria na Joyce wa Mugambi na ni maundu maria ekite magegania arume makiria ma 50 gukorwo makirugoma aramarutite mitaro-ini koguo ni kionererie gi atiriri no ahote na ti kwiyenda ni kwambiriria ambiririe tondu ni gwitwetirwo ni Ngai na nigetha tumenye atiriri tondu inyuothe kuma Mount Kenya region ni mukwenda mutware ciana cianyu kana athuri anyu na anake anyu kwa Joyce ri tukumuteithiririe ti tondu ndangikihota murigo ucio wika tucokererie airetu aitu ni mekugia na athuri na ni mwakirwo 24 muthimu cagure athuri na wathuri magicagure na nigetha andu aria nao mateire family ni undu wa njohi family ciao imacokerere ni egukorwo agitwira kuria tukuona mbica cia athuri acio na nigetha atumia aria morire makioneka muthuri wake hau nigetha mamucokere ndugathie haraya ni turacokereria na Joyce wa Mugambi.